Tso kwa mbereria igongo na rito na rwebo ndukahituke mwathani. Ndukahituke mwathani. Rosini rwa umuthi mwathani ati ni ugutuiguira tha na ugicerera aria angi mwathani twa kuhoya na twa kuthaitha ndugetikire gutugituka ni tondu twiciana ciaku nawe ithe witu wa iguru mwathani twerekereria moko ini maku ni tondu ni mega witikire gukoro wega mwena ithwe ututongorio tumenyerere na tugitire na wona twarekereria ibanda ya muthenya umuthi twithini waku no turathimete ngai no tugumbete riri waku kumonogo cigutuika cia gucokerera turathime ithuothe ona aria maraturumirira na maratuthikiriria na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu amen ni tukwenda kumunyita ugeni thiini wa igongona rucini rwa umuthi tuigue twitetwo ni mwathani nigetha turathime turi hamwe mwathani araikara na inyue aikare na ngoro yaku andu angai tunganite haha umuthi tucokanirio ni roho wake tukeria kuigwa kiugo giake na tugoceri twa ritharu ria mwathani ningire tunyitanire uhoro wa wega na riri wake ona tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathina ma thi yothe lekei tugicanjamuke tuyurite ni wendo wake na twiharirie gutumo na thayu wake turi agai autonga wa ithe witu ni undu wa kwerohio thiini wa roho nitutwikite umwe ngai we niwe ngai wakwa
ngoroka ukumathana kio ni kunyota ngoro yakwa ikunyoteire ona ni undu waku ri mwire wakwa ukaigwa meto ndivururi umumu na wino minoga na utari mai no ngide nake ku iguru turi nawe ri guku thi ona kuo gutire kindu ingiriria tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa mandu ri thini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete nama na tumwihokete ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni egutureka mehia maitu ni undu ucio rekei tuikare thi na niguo tumburire ngai mehia macio maitu tuinyihitie ithe witu wa tene na tene umbi waku othe ni uininaga ni undu wa hinya waku munene no ni undu wa murugo Jesu Kristu ni tutagutengerera giti giaku kia unene mwathani ni tuitetie na tukagurumira njira ya ma ngoro citu ni nditukire muno ni murigo wa mehia mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatutarire mehia maitu tuiyurie thayu na gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritwa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristu ucio wakuire na akiriuka ni undu witu amen ngai uria ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni akenagio ni mwihia wiririte na akamurekera ingi akamwamukira na akariganirwo ni mehia make mothe kiraniro kia mwathani ni ati ni atuoheire aria makuite ni mariukite na aria morite ni monekete naguo wega na utugi wake igutura irumanirire na inyue matuko mothe ma mioyo yanyu na mugutura nyumba-ini ya Jehova matuko matari muthia amen kurathimo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku maritūraga mainaga ūhoro wa ngoro yaku gocai mwathani rītwa rīa mwathani rīrogocwo tūrūgame tūrī ithuī othe kanitha kūgocwo kūroge kwī ngai ithe ūrīa kīambīrīria kīa maūndū mothe kūgocwo kūroge kwī ngai mūriū ūrīa watuīkire mūrū wa mūndū kūgocwo kūroge kwī ngai roho mutheru ūrīa werūhanagia na agekīra na hinya mwathani ngai witū tene na tene haleluya tūkūina jubilati Ningo ingela hingo inesha kena gado Ningerende na ogoshi Kiugaga mudhe nyoyo ya metole Jehova Jajamuke tondu niyongenetie Niyongenetie, niyongenetie Jajamuke tondu niyongenetie Niyongenetie, jajamuke, tondu niyongenetie. Togo ikarathe, niguo tuthomerwo ithomo kuma kirikaniro kiria gikuru na kirikaniro kiria kieru. Kiugo giaku ngai, gituraga na hinya. Domo litu kuma gia kirekaniro kiria gikuru ni thini ibukuri ya Jona Jona emwe kwambiriria hau mbere nginyagia 17 ndito riakwa ni Muriuki Julius ningeneire Jesu tuthome Jona emwe kwambiriria hau mbere nginyagia 17 na nikuthoma atiriri Tumiriri ya Jehova niyakinyire hari Jona muru wa Mitai akiro atiri ukira uthie Nineve itora riria inene
wanirire ukireguthukagira amu oru wa enereo ni wabatete ugakinya ohari nie nake jona no gukira okirire athie akorire Tarishishi niguo oime uthioini wa Jehova agigiikuruka Jopa agikorerera merikabu yathiaga Tarishishi agioka akirege akireha ta uria ene iyo marihagia agikimeingira nigetha atwarane nao Tarishishi niguo oime uthioini wa Jehova no riri Jehova akihu rutithia ruhuho runene iria-ini gugikigia kihuokanio kinene kou iria-ini marikabu iyo igitigaria hanini itharuke na hindi o iyo atwari ayo makimaka magikaira o mundu ngai wake o mundu ngai yake magicoka magiikia indo iria ciari thiini wa marikabu iria-ini nigetha ihuthirio no Jona niai kurukire agitonya kou marikabu othe-ini agikorwo akomete na akagonia toro tondu ucio munene wa marikabu agithie hariwe akimuria atiri ureka atia we tondu uri o toro ndukire ukaire ngai waku no gukorwo ngai niagutwe hugurira tutige gugithira magiitika kwira ngana o mundu na uria unge atiri ukai tucuke miti niguo tumenye uria utumite uru uyu utukinyire magigicuka miti muti ukigwira Jona indi o iyo magikimwira atiri tatwire ni undu wau utumite uru uyu utukinyire weri urutaga wira uriku ninge umite ku kwanyu na kuniku na ukiri wa ruriri ruriku akimera atiri nie ndi muhibirania na ndi mwitigiri Jehova ngai wa iguru uria wombire iria riri inene ona thi kuria kuniaru hindi iyo andu acio magikimaka o kumaka makimuria atiri ni atia uguo wikite ni amuri andu acio ni mamenyete ati ni kura orite akoima uthioini wa Jehova ni undu we ni amerite magicoka makimuria atiri ni atia tugugwika nigetha tuhorerwo ni iria amu iria no riakiragiriria kuhurutithania o muno muno nake akimera atiri joyai mujikie iria-ini na hindi iyo nimukuhorerwo ni iria amu ni njui ni undu wakwa utumite kihuhukanio giki kinene uu kimukore no ningi andu acio magicoka oku kugusagia marikabu na hinya nigetha mamicokie rutere-ini na makiremwo tondu iria niriakiragiriria kuhurutithanio o muno muno rikamagiria tondu ucio magigikaira Jehova makiuga atiri twaguthaitha Jehova twaguthaitha nitutige kuninwo ni undu wa muoyo wa mundu uyu tiga gutucokereria thakame yake taari ya uria utehitie amu we Jehova niwe wikite o ta uria wiendeire magicoka magikioya Jona makimuikia iria-ini namo maai ma iria magitiga kwenyu gutania hindi iyo andu acio magitigira Jehova o muno magikirutira Jehova igongona na makihita mihitwa nake Jehova niathiriire
kiongo yokenene muno gikamerie Jona nake Jona akigeta da ya kiongo yo keu medenya itatu na motuko mene isio nisio sugo sia mwadani gato kurinkai Mwathani agoso. Mwathani agoso. Amen. Idomo ya kere, kuma kuma kire kanero kiero, marua ma kere ma Petro, idato, kuma kamoharika ikumine inya, inya ikumine inyanya. Marua ma kere ma Petro, idato, kamoharika ikumine inya, inya ikumine inyanya. Hakere ogware, endo akwa, Kuona ate ni mutanyaga kuona maundu macio ikiraga ikeo nigetha mugakoro muri na thayo na mutare na kimeni kimeni ngoro ona kana ushuke mukionaguo niwe ningetwai ate uria mwathani witu atoire akiragereria niguo utumaga muhonokio uguo noguo muru wa ithe witu Paulo uria twendete muno Onake amwandikeire kuringana na uge uria ahetu. Ona maruaini make mothe aheanete uhoro wa maundu macio. Na maruaini macio ri ni kuri maundu mamwe mari na hinya makiigweka. Na nimo andu aria matarutetwo na aria matakindagiria wega. Mogo magia otaorea mogo magia maandiko marea mange onamo make giragereria uhoro wakuninu niondo shoe inyue endo akwa tondo ne mukimenyete maundu macio omberei we menyererei motekagwe Motigane na uhoro wanyu wagukinderia ni undu wa gutwarerio ni uhoro uria muhetanu wa andu aria matari ngerero ende kurai motika moge tugagwo Niwega wa mwathani wito na muhonokia Jesu Kristo ona mukiongagirirwo kumenyana nake. Nake arotora ena riri reu ona nginya tene na tene. Amen. Sine sesugo sia mwathani. Ni ngatho kuri Ngai. Eke itwetikire kurugama turi ithuothe na niguo turungio uguo tunyitanire na Kristiano athi othe na aria mathiite mbere itu na niguo tumbure mohoro mara twetikitie. Na ciugo cia wĩtĩkio wa tũmo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, Na rĩu ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuohera kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei, tũhoe tũikaire thĩ. Hoyaina nĩ mũkũheo. Mathaine mokuo na ringa ine moku hingorero Halelu, halelu Ooh.
muhono kia witu Jesu aturutire rekei tuhoe na umiriru tuge ithe witu iguru rito riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o ure wendete we ni wikagwo guku thi o ta ure wikagwo ku iguru tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuere mehia maitu o ta ore ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũponokie ũtũtũmĩre ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku o na hinya o na kũgoocwo tene na tene Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ Mwathani onene tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku Mwathani tongoragia president witũ na atongoria othe na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhooto tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku andũ aku nao magũtungatagĩre makenete rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ tũtongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ handĩtwo rũtereri-inĩ rwa rũĩ tũtũmage tũciarage maciaro ma roho tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ o na ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe ĩroirwo nĩ riri waku Ona mai mai yoire iria-inĩ Nĩ tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ikũmi na ũmwe hĩndĩ ya gũka kwa roho mũtheru mũthenya wa kiumia wa ikũmi na ũmwe hĩndĩ ya gũka kwa roho mũtheru Ngai mwene hinya wothe na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu nĩ ũhonagia mĩrimũ itũ na ũndũ ũmwe wa wonje witũ tũteithie ta Petro tũmenye Jesu o ta ũrĩa atariĩ na atĩ rĩrĩa tũkũmũria na tũkamũnyua tũmenyage kũna atĩ tũrĩ ageni a muoyo wa tene na tene Amen. Mwathani agoocwo Amen. Rĩu nĩ twakinya kahinda kangĩ karĩa tũkũgĩa na kamweke ga kũgooca Mwathani tũkĩmũkũngũyagia nĩ tondũ wa wega wake ũrĩa atwĩkĩte tũmenyete nĩ atũhete mahinda mega mangĩ marĩa tũcũthirie me mbere itũ na twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũtĩa na kũmwambararia na ningĩ tũcoke tũgĩe na kamweke ga gũthaitha Mwathani nĩ tondũ wa mabataro maitũ ithuene mabataro ma andũ arĩa angĩ tũkĩririkana arĩa mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte arĩa marwarĩte arĩa maraigua mworeiro ihinda ta rĩrĩ tũkĩhoyaga ngai nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ na ciana citũ na ningĩ tũgĩthaitha Mwathani nĩ tondũ wa kanitha wake ona mathĩna ma thĩ yothe na bũrũri witũ rĩu ngũria twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũtongorio na kĩgooco tũgooce Mwathani tũmũkũngũiye tũcoke tũgĩka mweke ga gũthiĩ mbere yake na mahoya Amen. Mwathani agooco reke tũrũgame nĩgetha tũgooce Mwathani nĩ ũndũ wa mweke ũyũ atũbete tũmũcokerie ngatho na kĩgooco rwĩmbo rũrĩa rugaga njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ nĩgetha tũgooce Mwathani naruo reke tũbũrĩre Jesu rũbĩ rwega nĩgetha tũgooce aya makofi kwa Yesu Niye chikaraga njove ureria dhombe Ya kujero Wenari mweke Toda tomwa mame shodere ilie Maki umane mama tani mwenge Niye chikaraga njove ureria dhombe Ya kujero Wenari mweke Toda tomwa mame shodere ilie Maki umane Ya ma ni ye swara ara arutoni ake
Mwadhani tuwe liye kuwa mwoko inye mwa
Jesu Kristo tone twetha ciaku ni nyingi ni uturumbuetie kimya kiu kirathirire muthamaki wa thayo no muthi ni waturehe thini wa nyumba yaku ngai na niguo tumathe uthi waku murungu mwena hinya wothe uturita tukumathagarire ungioneka na muthenya wa umuthi mwathani ngai ni muthenya wina gitumi kiganu gia guka guthaitha Jehova ni tondu twitite he na gitumi ngai urenda guturathima urenda gutukania urenda guturuta na ni urenda gutuhonokia ngai baba ni urenda kuhonia mere ito Jehova ithue na ciana citu na andu aria turigainie nao na aria tugocaga ritwa riaku mwathani thiini wa nyumba ino yaku St. Thomas Cathedral Kirugoya maitiri dima turahoya ati ni ukurugama na ithue ona gwata kiumia giki twambiriria na ati uguthi na mbere na kurathima andu aku ngai ona kumomereria na kumekira hinya na kumagitira theini wa kinguki giki mwathani ngai tukorete ategeti gutuikagira gutuguoyo hia toni urarugama hamwe na andu aku ngai no gacoko gekira ruiri goroma mwaki rukamarigiceria mwathani na niguo matigatuike akuhotwo turenda kuheana bururi witu wa Kenya mokoini maku tukiririkanaga muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta munini wake William Ruto a minister all the honor andu aria maheto wathani nio aria marutaga wira hamwe na niguo rira marituaga matua matuage matua o maria mangituika uteithio witu na mekwarahura economy na niguo tuhote kwihanda wega ta bururi ngai tondu ucio niguo wendo waku githii na mbere na kumarathima ngai ona kumonia njira na kumamurikira mwathani uria watuhotaneire 2013 na 2017 ona mwaka uyu mwathani ngai turahoya ati ni tugukorwo na thayu thiini wa bururi witu wa Kenya na niguo riria riothe turaruta wira waku ona tugikugoca thiini wa nyumba yaku turutage wira handu hatari na thagathaga ni tondu ni ugutugitira Jehova kiririkane ona gwata kanitha waku mutheru particularly Anglican Church of Kenya tukiririkana muthikabu munene Jacob Olesapit ati ni ukumurathima ni ukuririkana mutungatiri witu Jehova Right Reverend Joseph Kibucwa Bishop wa diocese ya Kirinyaga ona ni tukuririkana ari othe matungataga thiini wa nyumba yaku ngai St. Thomas Cathedral tukiririkana Reverend Gesho tukiririkana Reverend Masio Shiweruda Reverend Margaret Kaigone ona Reverend Shomba ucio ratuhunjeria muthenya wa umuthi ati muthamaki wa thayu ni uguthii na mbere na kumekira hinya uge ona gwata utauku ni ukumahe kio mwathani riria marathiuruka thiini wa parish yao kana diocese ona kana Kenya ng'ima ati mwathani ngai ni ukumahe uge wa gutukanaga na andu aku makimarutaga makimonagia njira ya uhoro wa ma Jehova itikira kurugama na ndungata ciaku Jehova tukuririkana ri leaders ona evangelist ona village elders ari othe marutaga wira waku thiini wa nyumba ino however insignificant ona aria mathambagia nyumba ino yaku ngai na makamiga ina riri murungu mwene hinya wothe akristiano othe aria mokaga thiini wa nyumba yaku witikira kumuririkana Jehova witikira kurugama marathi ma ngai na tondu mwathani ngai ni tuonete uhotani waku ona no turaiguire tuongererwo mahinda ma gukugocaga itikira gutuhe mweke ucio ngai na niguo tuoka guku twagukaira na twagwita ugatwitika ugatuika kirathimo iguru ritu tukwenda kweneana moko-ini maku ma tukihoyaga muhunjia witu muthenya wa umuthi ati ni ukurathima Reverend James Shomba na riu niguo arugama haria mwathani ngai akorwo na uhako wa roho mutheru umuhumbire kuma mutwe wake ona gwata thiini wa nyarere ciake na makinya make niguo kiugo kiria ngiuga Jehova gituike no kiria ungiatha na ni kiria gigutuika uteithio witu
togo turatulikanaga ihunji uria tukoheo muthenya wa umuthi ni tondu guendo waku mwathani kiririkane aria othe matana hota guka muthenya wa umuthi ririkana aria mangikorwo maria aruo macokerie ugima wa mwiri aria mangikorwo matigetwo ni endwa wa mwathani ngai itikira mwathani ngai kuingira ihoro-ini riu na niguo gutikana koro kwina keha Jehova thie na mbere na kurugama na andu aku ona guturathima ririkana ciana citu iria ciemecie na irira ntuika igwe ikara mecie nginya o Januari mwathani utuhe gwatanira njega na ciana citu tuhote guciruta mwathani ngai mahinda ma twinao utuhete for a reason na niguo tuikarani nao na niguo tumenye uria meciragia ona ithu tumateithie na meciria na niguo tutuike gwatanira emwe githi na mbere mwathani ngai na gutuohithania na ngaci aku cia wendo uria utangithukio ni uria muru mucukani mwathani thie na mbere na gutuikaria na nitukwenda kuigua kiugo gaku na gukugocithia thiini wa nyumba yaku ni tondu tuhaya thiini wa Kristo Jesu mwathani na muhonokia witu amen mwathani agoco muno twitikitie ni atuiguite na ni atucokeirie riu tukwenda kumucokeria ngatho aria mukoretwo mugitwirorera na munathi na mbere na gutwirorera ona aria muraturumirira ni tondu wa gukorwo mukoretwo mukiruta na mugitungata na mukanyitira wira wa mwathani mwathani arokiririria kumwongerera na riu ni undu wa mundu uria ungibeana ungienda kubeana muvothi wake kana gicunji gia ikumi ona kana ngatho na niguo araturumirira ari kuraya twina PBN number nayo ni inya kivugu kivugu igire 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 na account number ni ithatu igire mugwanja ithano usoke wikire hash no soke wandike muvothi waku ni ngatho kana ni gicunji gia ikumi kana ni muvothi na ni nguria turugame na nigetha tuheane iheo citu tugitongoragio na rwimbo Tore heyeo sito reu koro ine nangazo Tokiuga gane wega ngai nego turathima Tore heyeo sito reu koro ine nangazo Tokiuga gane wega ngai nego turathima Tomo kire mwathani o amwe na indo sito Sito re mbere yaku wabashi moke Tumukire mwathani o hamwe na indo citu ici twarehe mbere yaku baba ciamukire mwene magaga kuruta makoria ni ciake iruta magage igira mithingo ya indo cia guku ai tucokia ngatho Ni wega ngai ni tondu indo iria njega ciumaga na kuri we ngai. Ni wega ngai ni tondu wa kurathima ndungata ciaku ona ukamekira maundu manene Jehova. Twagutia na ninge twakwambararia ni tondu mwathani ngai ni turamenya ngai kira twakurutira muthenya umuthi ngai ni kirathime niwe Jehova. Ni wega ngai ni tondu aria mwathani ngai maraharĩria mwathani ngai ona kũruta mĩhothi yao Jehova. Ni wega ngai ni tondu aria mwathani ngai marathiĩ na mbere na gũkũrutĩra mwathani ngai na nginya 10 nginya mwathani the 10% mwathani. Twakũhoya mwathani ũtuĩke wa kũmarathima mothe na ũtuĩke wa kũmeka wega Jehova. Makĩthiĩ na mbere na ũtungata wao twahoya mwathani ũmagitagĩre na ũmeke wega Jehova. Na nĩgetha makonaga nyingĩ mwathani cia gũkũretagĩra. Twahoya mwathani twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na ningĩ nĩ watũrathima. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. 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 Mwathani agocwo muthenya wa umuthi Jehova nĩ atũtugĩte na ũtugi wake na ũndũ wa gũtũma ndungata yake mũtungatĩri coba na nĩgetha atũrĩithie na kiugo kĩa mwathani ndungata ya ngai igua atĩ mwathani agũtũmĩte na nĩgetha tuĩke makũrathimo twĩ hamwe na rĩu nĩ ũndũ wa kwĩharĩria kũigua kiugo tũgũina rwĩmbo rĩu ndĩ wa Jesu Koroine, eu tore o
ndiangwirire ngai mwene akidutera mwana wake ihonokete kurigiku nundu wa Jesu moyo witu tioe undoke joya tere kosage Jesu ende shwale tioe undoke joya ogwa kosage Jesu ya muthenya wa muthe ati ni ugututaithia mwathani na nigetha tuture tukugocaga kingo ciothe tondu tutiwe undu unge tuye o uguo mwathani go ya ritu ni ati ni ugwenda gututuma witikire gututuma ni twitikirite mwathani wenda gutwita utwite ni tondu ni twitikirite gwitwo niwe na ri mwathani kugitukira kiugo giki giaku kira gituraga moyo twagoya witikire kwaria na ngoro citu na miturire itu na kugitukira kiugo giaku mwathani uturute utukanie ona ningi utumenyithia uria urenda na kuri urenda gututuma utumenyithia na nigetha tukarie kiugo giki giaku ni tondu kiugo giaku kina kinya turathime mwathani ni twetereire kuma kuri we na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu amen amen tuikarethe mwathani witu arogocwo amen rĩtwa rĩakwa njĩtagwo James Shomba na nĩ ndĩracokeria ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake na kĩrathimo gĩake kũrĩ niĩ ona rĩrĩa ndaga gũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhokeku we ngai akoretwo e mwĩhokeku nginya tene na tene nĩ ndĩragatha ngai ũyũ nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ na nĩgetha tũngorwo nĩ niĩ ngwaria kiugo kĩa ngai kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa kuma thĩinĩ wa kiugo gĩake igoya rĩakwa nĩ atĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũgĩa na gandũ thĩinĩ wa ngoro yaku na kĩgĩe na gandũ thĩinĩ wa ngoro yakwa ngai angĩrwo tũrathima ithuothe tũkĩrũmĩrĩra ona tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa mwathani kĩrĩa tũthomire kuma ibuku rĩa Jona mũrango wa mbere
murango wa mbere nchona murango wa mbere twathoma murango cio wothe twacoka twathoma theinwa ibukuria petro wa keri murango wa ithatu line ya 14 nginya ya 18 renda muno twesirie cugo cici theinwa ibukuria nchona murango uyu wa mbere a ritwa nchona rigitaurwo ni takuga ndutura na riu ni twi ndutura ni athayo na nchona etirwo na etagwo na nigetha athie akahunjie thayo kuri andu na kiaragia kiugo kia ngai na guo muthenya wa muthi mwathani ni aretana na ni araria na ithwe na gatuge mukana agatutuma na nigetha tukarie kiugo giake na riu kwina uhoro wa kuigwa uria mwathani kana twina uigiririki wa kuigwa uria mwathani arenda tuigwe na turumirire uria arenda turumirire na tungiaga kurumirira kiugo kia ngai na tungiaga gwika uria mwathani arenda kwina moimirira maria macokaga gukorwo kuo moimirira magakorwo memega kana memoru no kwaga kurumirira kiugo kia ngai moimirira mondo ucio makorogwo memoru na riu muthenya wa muthi ngwendaga tumenye atiriri ati ngai akoragwo kundu guothe na guti kundu ngithie uge ngai ndekuo ngai akoragwo kundu guothe na kuria guothe tuguthie ngai ni akoragwo akimenya gutira makanya maundu mara maturigiceirie na maundu mara makoretwo mega mena ithwe no maundu macio matingitukiririria kana matukithe kuma uthioini wa Jehova tondu ngai niwe mumenyereri wa maundu mothe no ndui ugatureta thini wa kiugo gitu kana kiongo kia muthenya wa muthi ko kana ndumiriri itu ya muthenya wa muthi ni atiriri ati no ure no ngudunge tuika wa kwibitha ngai no ure no ndunge bitha ngai no gukora umete na kono ko kana ni waregere ruga ingi no uge no ure no ndunge tuika wa kwibitha ngai no gukora wi mogo ko gwito no ure no ndunge bitha ngai mwathani witu arogocwo na drenda muthenya wa muthi twesiria ukoro wa rugano ruru wa mundu ugwitwo nchona na nigetha tutaukwo rugano rwa mundu uyu ugwitwo nchona no ria ngai atumire nchona na nigetha thia katware ndumiriri thiini wa itura ria Nineve no nchona agituika wa kuigwa mwito wa agitua akiaga kuigwa mwito wa mwathani turona nchona agituika wa kura na kwihitha ngai no akariganirwo ndangituika wa kwihitha kuma kwi uthio wa Jehova nukithoma thiini wa ibuku ria Isaia murango wa 40 na ithatu raini ya mbere maandiko matwiraga uria mwathani atumbire no uria mwathani atwitire agita Isiraeli na agitona Jakubu na nigetha akamera tigai gwitigira ni tondu nindimwitite na ngamwita mugatuika akwa na kwoguo muri akwa ona ithu muthenya wa muthi mwathani ni aratwita na ni arakonfirm kuri ithue kana ni arekira kinya kuri ithue agekira kirore akauga turi yake na turi yake kona mwathani witu arogocwo na ngwendaga twirute maundu meri maria ngai witu kana maundu meri ma ngai witu undu wa mbere ni atiriri No, don't get hitha kuma kwenkai. You can't kind from God. Don't get hitha kuma kwenkai. Neke, tondu ngai akoragwo kundu guothe. Ngai ni amenyaga maundu mothe. Na riu no ugeria kwibitha kuri andu. No, don't get hitha kuma kwenkai. Na kwoguo ni uru muno agiciria no webithe ngai. Kwoguo ngai witu tutingituika ma kwibitha na tuge ati ngai ndaratuona. Ngai ni atuonaga murata wa mwathani wi thiini wa giikaro giki no ugerie kwibitha ona wibingira nyumba muno ni undu wa king'uki giki giukite gia coronavirus ona no ukorwo ringi nduri wathie thoko ona no ukorwo nduri wathie ona kanitha ona no ukorwo nduri wathie ona supermarket tondu ni wibithite no ni atiriri no wibithe korwo ni atigakunyita no ndungibitha ngai murata wa mwathani no webithe mutungatiri ona no webithira pastor waku no ndungibitha maithoini ma ngai no webithira muciari waku ona mwaciari no mebithira ciana ciao ona muthuri no ebithira mutumia wake mutumia no ebithira muthuri wake no ni atiriri ndungibithira uthio wa Jehova
tokebitha uge ngai ndarakuona ona rengi no utwike wa kwebitha ati niguo murata waku ndagakuone andu ara mandikitwo mawira no ugeri ona kwebitha mukwandiki no ndu ni atiriri ndungebitha uthio wa Jehova tondu ngai akoragwo kundu guothe na ciugo ici no turingithani na ciugo iria ciaritwo thiini wa ibuku ria Thaburi ya igana na mirongo ithatu na kenda ati gutikundu ona kumwe tungithie turanwo na uthio wa Jehova ni tondu ngai witu akoragwo kundu guothe na ndu ni ukundirikanakia uburu wa muthako umwe twathakaga matuko-ini ma tene na muthako uyu wakoragwo ndiu kwanyu mwawitaga atia no gwitu twawitaga na tuwitaga pingiriso ndiu kana no muthitagwo pingiriso uria mundu ebithaga ukethwo ni andu aria angi ukathii ukebitha na nigetha utuike wa gwethwo uyu niguo muthako uria njona ekaga wa kwebitha ngai ta pingiriso mareka na ngai no ndirenda gukwira atiriri murata wa mwathani ndungithaka muthako wa pingiriso na ngai tondu ngai witu nionaga mwathani arogocwo ona nioi maundu ma hitho ma ngoro citu maundu maitu ma hitho no ngimamenya tiga no ngai wiki jona ni ageririe kwebitha no akirigwo atiriri ndangituika wa kwebitha undu ngai atangimwona kai nionaka na ndirathomaga rugano ruru ngona jona kwina kibarua anengagirwo ni mwathani kana kwina wira mwathani aigagirira anengagira jona na nigetha atuike wa kuruta no jona turona agituika wa kwebitha na thutha wa kwebitha turona nire mathina mamukorire ni undu wa kwebitha Jehova wapindwa rira webithira ngai kwina mathina megugukora kwina kingoki gegugukora kwina mitangi kwa egugukora na ari takoro agigitwamenya tukirererie na tweterere kuma kwi ngai tokoro we thiini wa giikaro giki na wananengirwo uigerereki kana wananengirwo wira utuike wa kuruta na ukiaga kuruta onawe ndakuringithanio na jona jona anengerirwo wira ni ngai no jona ndaigana kuruta wira ucio ngai agituma jona athie itura ria Nineve akahunjiria andu acio magaruruke na merire mebia mao no undu ucio utiari undu kwi jona nguroraga undu umwe nguonaga karakta imwe ya jona ni ati jona ari mundu mwiendi jona niendaga muno tondu ari na gikoro ndendaga kuona andu ma kuria Nineve mtakamagirwo ni kubonokio ndonaga ta kandu a Nineve magwo ni gukurwo kuma mebia-ini mao undu ucio ni warakaragia jona muno na nikio eciririe kwaga gutwara kiugo giki turona jona akingira marikabu na nigetha orire ngai no akariganirwo gutikundu ona kumwe angithie orire Jehova ndirona jona umwe wa andu aria matumirwo ni Jehova akirega guthie ngai agituma jona athie umiseni no jona akiaga kuthie umiseni uyu ona ithuĩ muthenya-ini wa umuthi mwathani no aratutuma na ni atutumite ugathoma thiini wa ibuku ria Mathayo murango wa mirongo iri na inyanya raini ya ikumi na kenda mandiko mekuga atiriri ati thie mukamatue arutwo akwa thiini wa nduru thiini wa thi yothe mukimabatithagia thiini wa ritwa ria ngai ithe witu ngai muriu na ngai roho mutheru ciugo ici ni Jesu Kristo atumaga arutwo ake nacio ciugo ici ni ithuĩ turatumwo nacio muthenya-ini wa umuthi ati tuthie tukamabatithie na tukamahunjirie na nigetha mamenye ngai tukorwo mwathani ni agutumite na ni waregire guthie turia njogana jona aregire guthie jona ari na undu thiini wake ari na agenda ari nayo iwe wiki o turi ona ithuĩ thutha wa gwitwo ni mwathani twinengeranaga tunengeranaga itumi tugakorwo twina agenda citu turenda gwika agenda citu maundu maitu mabinge no tutirenda gwika kuringana na uria ngai aratwira
tokoro ringi mwathani agwetire umuru wa ithe witu ukabunjia kiugo giake uthio kagunjeria mondo kondo ukigarura ukirega guthie tokoro ngai ana gutuma uthio tware ateithio kondo ukaga gutwara ateithio cio amai tutoraga mondo na nitutumirwa ko mondo cio twarora mondo ura twatumwa kuwe tukona mondo cio tena giko kingi muno amai tutwana tumwa kondo tukona mondo ura twatumwa kuwe mondo ni munywi wa njobio na danyita gondo twana tumwa ku andu tukona mondo ni marumani muno ona ndangigwa kiugo giki tugatwe matua tore mondo gwitwa njona atwire tukariganirwo ona ithu nigetha tukorwo gwe tukana mitha cia ngai tukorwo na ithu twari na giko kingi muno no ngai agitwiguira tha titha gigi tukorwo na ithu tutiari andu makwendeka no ngai agitutu andu makwendeka agitwiguira tha nikiwapendwa turatirika andu ari angi tukaga kubunja kiugo kia ngai tukaga gutwara andu mireri ya ngai na nigetha andu mamenye ngai no na mamutaukwo tutiari makwendeka no ngai agitutua andu makwendeka jona turona agitumwo Nineve no akirega guthie Nineve agithie kundu kungi na ribi nkweo nio mathina make mambiriirie jona turona akingira marikabu ona akiriba tigiti agithie kundu gwetagwo ta shishi akirega kuigua uge wa Jehova ngai aramutuma Nineve no jona arathie na guku tari shishi Jona ndendaga kuigua andu a Nineve ni mararekerwo Jona endaga kuona andu ma Nineve makiberithio ona magituika makuberithio ni tondu wa mebia mao tukuru na withini wa giikaro giki na mwathani anagutuma kwi mundu no ukaga kubingia ugi ucio ukauga nduguthie na nigetha wone mundu ucio akibera mundu ucio agithinika na mundu ucio akithinika na mundu ucio agitangika ugukuru wa neka uguo ndakuringithanio na Jona riu Jona nguroraga nkona endaga gwika ngai aingire kiratu-ini giake ngai oke aiganire kuria Jona ri no ni atiriri wapendwa ngai ndangiuka aiganire kuria turi kana ati ngai oke kana ati ngai aiganire kiundu-ini kiria turenda gwika ni ithui tugwitikira ngai atui akana ni ithui tugwika undu tondu ngai ni arenda twike undu ucio endaga gwika kana Jona eciragia ati ngai ni ekuiganira thiini wa gitumi giake no ngai ndangiiganira thiini wa gitumi kia Jona na nikio turona Jona endaga maundu mekwo kuringana na uria arenda no ti uria ngai endaga na nikio turona akiura no thutha ucio ri ni atia gwekekire turona Jona thutha wa kuingira marikabu gukigia na rugugo rwingi muno na gukigia na makombe thiini wa iria riu na riria kwagiire makombe Jona turerwo ari o kuria thutha akomete no kuburuka muthuri ugwitwo Jona aburukite ni turona andu aya mari thiini wa meri magithindika muno me thiini wa marikabu na makirigwo megwika atia ringi marikabu ni irenda kuko marikabu ni irenda guthira turona makiambiriria kuoya mirigo yao magitianga nari no ukorwo meri no ibuthe na nigetha matigatuike magukua no ona thutha wa kuruta mirigo guti undu ona umwe wekikire nguthomaga thiini wa mandiko ngona atiriri rung'athio rwaku kana kung'athia gwaku ni gutumaga andu aria angi mathine andu aria angi marie thina ni tondu wa kung'athia gwaku kung'athia gwakwa no gutume andu magie thina na andu mathinike to andu aya mathinikire ni undu wa mundu uyu gwitwo Jona wi muthuri thiini wa famiri mwathani agwitite na nigetha ukorwo wi muthuri na ni wagire gukorwo wi kionereria kiega wi ciana ciaku gukwaga gukorwo wi kionereria kiega
wega ni urathini dia ciana ciaku na ruciara rwaku rwa rucio kwaga gukuru we mutumya wakionereria kienga ni uratuma kungathia gwaku ni kuratuma ciana ciaku igathineka ona dwali nkimethini wa wathanine andwali nkimarane ngirwa mbesa na nigetha mateithie andu thini wa matura no corruption yo mureka na corruption yo yanekeka ni kuthinithia andu ara magoka muthenya wa rucio tondu matiga corona kondu mangithie ni weigerere kiuri kucio mwathani ekirita thini waku no we ni ungathitie to unchona atwikire wa kungathia agituma andu ari othe thibari thini wa marikabu mateme liko yao ni andu megana utumite morwo ni indo ciao ni andu megana utumite morwo ni mioyo yao ni andu megana utumite mathini ke thini wa itura ni andu megana utumite morwo ni hinya thini wa itura ni undu wa kungathia gwaku ukarekereria mauntu omekike na we Ngai ni agwitite ndirenda gukwira muthenya ino wa muthi tungiro twika ma kute tondu turona njona thini wa raini ya miro raini ya 12 akimera njo ya imoji kiria ine ni tondu ni nionga vetie ngaga gwikore anka ya renda undu uyu ni ukoma kagia no ndu ni uramakia njona ni akire ni akire kirigiriro nake ni agire kirigiriro ni agire nkinya kirigiriro ni agire nkinya vinya wa kurugama ona wagwetiria aretha keaka munatu wa mwathani tukuro ni wirigitwo to uchona erigitwo are ndogo kwa tondu ni aigwete ni akinyete muiso no terere ithwe ne tukinyaga muiso no ngaita ri akinya muiso ni ondo witu jona esiraja ne gokwa thutha wa gwikio iriaine no chona ndaigana gokwa ni tondu ciira ni no ciangai na mibango ya ngai no nginya ingi atwikire ya gukinyanira ithwe no turwo ni kinya ona no tuthethuke no ngai witu ndoragwo ni kinya na ndathethukaga no aikarie giti giake kia unene ne gutura ngai witu nginya tene na tene andu aya mari no koro wa gwikia njona iriaine na magiciria uguo niguo megwika na riria maikirie njona nirio rukugo rwarugamire na makumbi magituika maguthira muthenya ino wa muthe tokoro kwina ndu uratuma marikabu ira uthini wayo inaine ni tondu kwina kiundu kuwete kwina ndu kuwete kwina ndu wenyitire iboya riakwa ni atiriri ati ni tukwekeria njona thini wa marikabu ira twi thini wayo na nigetha ngai atuike wa kurugamia makumbi makumbi aturacemanie namo tukorwo ni kungathia gwitu na kwaga kuigua kiugo kia ngai nikio makumbi matukorire mwathani angira tuteithia thati ni tugwikia njona tumwikie iriaini ndiuĩ ni njona wa muthemba uriku wĩnake no andu aria riria marutire njona iriaini nĩrĩona makingukire maitho mandiko maratwĩra wega muno ũkĩrĩkĩrĩria gũthoma ĩndĩ ĩyo andu acio magĩtigĩra Jehova o mũno makĩrutĩra Jehova igongona na makĩgĩta na mĩgĩtwa tũkorwo kwĩna andũ magĩte kuona Ngai nĩ tondũ waku tũkorwo kwĩna kũndũ wagĩte kuona Ngai nĩ tondũ wa njona ũrĩa wĩkuĩire mwathani angĩra ũtũteithia na nĩgetha tuindu awe withi njona na nĩgetha Ngai atũrĩ agocagwo nĩ akumagio ndũngĩbitha kuma ũthiũ-inĩ wa Jehova ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ mwathani nĩwe mũmenyereri wa maũndũ mothe God is always in control Ngai nĩwe mũmenyereri wa maũndũ mothe Jona arĩ na wĩra wa kũruta onokorwo nĩ ageririe kũrĩra Jehova ndarĩ abote kũrĩra Jehova nĩ tondũ mĩbango ya Ngai no nginya ĩngĩ akinyanĩire ona thutha wa Jona gwikio iria-inĩ Jona ndarĩ akue na nĩkĩo tũrona Jona akĩmerio nĩ kĩũngũyũ Ngai akĩatha kĩũngũyũ kĩthiĩ kĩmerie Jona Jona agĩikara nda-inĩ ya kĩũngũyũ kĩu mĩthenya ĩthatũ na motukũ athatũ o Ngai amũmenyereire
wapendwa onorege kuthie onorege gwikore ngai aragutuma wike ukuru ngai augite niwe wekuguthira no wewe kuguthira na nigetha tware kiugo giake andu akimatuike makumumenya na kugwa muthenya ini wa omuthe mwathani no aretana na mwathani ni aro atwita na nigetha atukuthire na agenda yake etuike ya kubingia miturire ine ito na andu matauko na ithu tumenye ate ngai niwe mumenyereri wa maundu mothe kirekereria kiundu kianeki kathini wa muturire waku kana kwina ndu aneki kathini wa muturire waku no kona ti thero tiga ni ngai ni ingi akwira kuo tiga ni ngai ni ingi akuo ni kiguo giki undu cio ni gwendiraririo boro waguo gwendaga gukuri kana gwenda kuri kiuria muthenya wa umuthe njuri atiriri no urire Jehova no ure uge ni warira Jehova pio ndu ndirakuona ngai ni aragwita ni tondu eno ndu ne na isokio ya undu wothe na kiuria kiothe ureuria muthenya ini wa umuthe ngai aranda umenye amenye arenda umenye no ta ukwo we no weo na nikyo aragwita agutume uthie na nigetha uka witness kana ugatume andu mamenye na mataukwo ngai no thini wa miturire yao tukora we na Nineve thini wa muturire waku o tukora rinki we na itura riri rinki rigwitwo ta cici thini wa muturire waku we we thini wa giikaro giki tukora ngai aragutuma Nineve none wagire guthie Nineve urenda guthie ta cici ndirenda gukwira atiriri na ngwendaga tutaukwa atiriri wapendwa ngai ena kinya God is omnipotent ngai ena kinya wothe na ngai niwe mwene kinya wothe God is omniscience ngai niwe kindu kiothe he knows everything kani oyo ndu wothe ngai is omnipresent ngai ekundu guothe eguku na ekuria na kuguo ngai akoragwa kundu guothe ngai witu ni ngai wa rita ringi ni egukunengera ria keri ona ria kathatu na ngai witu ndari anoga ni ithue no ithue tungi noga ni ngai ni ibinda riaku na ni ibinda riakwa tuthie Nineve kuria ngai aratutuma ni tondu guti undu tungibitha tuge tunditwarano na ngai mwathani ena ndu na ena ritana ria omwe wa citu na rä u mwathani angä ro tå teithia tå gä taå kwo maå ndå maya merä atä ndå ngä hitha ngai na ngai nä we må menyereri wa maå ndå mothe nä wä ra witå twä tä kä rie ngai atå me maå ndå marä a atwä rä ire na mwä two wake å kinyanä re thä iniä wa mä tå rä re itå na ciugo ciake ituä ke cia gå tuä ka cia kå binga turona Jona akirutwo marikabu-inĩ na agĩteo na gũgĩtuĩka gwa kũrũgama ũguo nĩ kũmenya atĩ ngai nĩwe ũboragĩria maũndũ mothe na rĩu tũngĩrwo tuĩka ma kũruta Jona ũrĩa aratũma maũndũ maitũ matigakinyanĩre na Jona ũrĩa aratũma tũtikabingie uge wa ngai tũngĩrwo tuĩka ma kũmũruta na nĩgetha nake ngai atũũre agocagwo na mwathani nĩ arekarĩria nĩ aratwĩta nĩba nĩ arenda gũtwamũkĩra na nigetha atutue make kuna na tutue atuike wa gututuma kuria ngenda gututuma na nikiru mboro rutwaina stanza ya muiso irauga atiru ni ndiketie gwitikira o uria Jesu ankinjira enda kunduma akindume enda kunjita thie gwake murata wa mwathani ungiro tuika wa gwitikira Jesu ni arakun Jesu o uria gikwira ungiro tuika wa gwikaguo o kuria enda gugutuma ungiro itikira guthie kuo na enda gugwita angiro itikira gugwita angiro thi na mbena gugwita na nigetha uge wake utuike wa kubinga thini wa miturire itu na thini wa muturire waku na ni thini wa ritwa ria ngai ithe witu ngai murio na ngai rogo mutheru leu nendeke tia Take care of
Horea Jesu Hangejera Eda Kodoma Akedome Eda Kodjeta Diego Ake Dio e condonge Goncio yongo Gosa genge so Endesio ve Dio e condonge Goncio yongo Gosa genge gucokeria ngatho mwathani ni tondu ona wakorwo gika mwana ithu kumori na tukire thini wa gikaro gike na ni wega ngai ni tondu wa gwitikira kwali na ngoro sito na miturire itu kiugo giaku kingiro thina mbe na kururumuka thini wito na giture thini wito nginya tene na tene na riu kuri uria wina ugoti wa gwika maundu manene matangithimika na makirite uria wothe tugoyaga kana twiciragia na undu wa nginya wake uria urutaga wira thini wito kuri ucio kurogia riri thini wa kanitha na thini wa Jesu Kristo kuri njiarwa na njiarwa tene na tene na kyo kirathimo kya ngai ithe mwene kinya wothe na murio na rogo mutheru kiroikara na inywe na giturania na inywe riu na kingo ciothe amen tukumucokeria ngatho ni gwitikira guthoma hamwe na ithwe muthenya wa umuthi aria maratwirorera na aria maraturumirira mwathani akiririe kumutuga na utugi wake tukurekia igongona ritu na rwimbo Jesu ni ndihitite nduike waku ndihitite nduike waku kona uikarage haku Mwathani wakwa Diketigera mbara Owe hamwe nanie Kana kohetia jela Wewa kondolia hakuhi todu miago liate ena magerio maini aguto hetiria ona siodo nenyige ito iisheria wathani wakwangusha kwaya no dikere die kwani ne were ikre aria ma kwetaga ate yokama e o samaki waku Thank you.
makinya maku mote, kumak pagerere.